Akenya makĩrĩkĩrĩria ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩa gũcakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya Daniel Toroitich arap Moi kĩharo-inĩ kĩa University ya Kabarak kaunti-inĩ ya Naikuru gũtirĩ ũndũ ũroererwo na ũhũthũ. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩkagucĩrĩria makĩria ma andũ 30,000 hema yambĩtwo na ĩgabangwo kũringana na andũ arĩa matanyĩtwo na to gũbangwo tu nĩ gũbangwo ũndũ gũtagakorwo na igeca. Ũgitĩri mũgũnda-inĩ wa Kabarak ũgacĩrithĩtio nĩ honge ciothe cia borithi ũnyitanĩri-inĩ na mbũtũ ya mbirarũ. Maabitha a borithi makĩhũra birigiceni kona-inĩ itiganĩte thĩinĩ na nja wa Kabarak gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ wahĩngĩcana, na tondũ igongona rĩrĩ nĩ rĩa kĩmbirarũ meharĩria mothe maratabanio na ũndũire wa ũmbirarũ kuma harĩ gũthima irima rĩa mĩringoti ya bendera nginyagia gũtabania igeria rĩa ũrĩa ngari cikaingĩra na cikoima kĩharo-inĩ gĩkĩ, mbathi cikĩrũgamĩrĩra ngari iria igakua bamĩrĩ ĩno ĩkĩrũgamĩrĩra ya mũnene wa mbirarũ. Na si ndio huyo commandant ameenda. Chief of Defense. So we assume he has already Bas. Okay. The fellow that follows now is the AG. Aenda tolewa hapo. Na ici igĩrĩ ikĩrũgamĩrĩra ya president na ya mũnini wake. Kila sehemu ambayo tulikuwa tumepanga kuirekebisha, tumerekebisha all the boxes. Kwa sasa tumetick. Ile kazi ambayo mbaki kidogo tu ni kumaliza kupanga viti, maana kuna viti vingine ambavyo viko Nyayo Stadium ambayo itakana kukuja hapa. Ũgemu ũrĩa president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya agemirie naguo mĩtũrĩre ya aingĩ noguo gĩcunjĩ kĩa amwe arĩa macamire ũtugi ũcio macagũrĩte kũmumagaria naguo. Ona thabarĩ-inĩ yake ya mũthia igongona rĩake rĩgakorwo na ũgemu wa mahũa maya ma mwanya marĩa matuĩtwo mũgũnda-inĩ wake. Ni wreaths ambazo ni 120. Ningependa tuyatandike kufuatana, yafuatane na yawe kama carpet, ya? Kwa mpangilio, kwa sababu mzee alipenda mpangilio. La pili, mzee alipenda kitu inaitwa quality. Mũbango wa mahũa maya ũgĩkinyia ndũmĩrĩri ĩgiĩ gĩkuũ gĩake na maũndũ marĩa aretĩkĩtie mũtũrĩre-inĩ wake. Hayo maua tumetengeneza, kuna maua mekundu 4. Hiyo hayo maua 4 mekundu katika kila arrangement tumefanya ambayo yatakuwa kwenye kaburi lake na kwa ukumbi ambapo mazishi yatafanyika, mkutano wa mazishi utafanyika. Hiyo ni tarehe, hayo maua 4 yanachukua tarehe aliyokufa. Tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2020. Mostly tondo migonda yake ni ya roses, so predominant flower turatumira ni roses, alafu tukaongerera the chrysanthemums which are also from his farms to make a good presentation. Akenya makĩria ma 30,000 arĩa magakorwo mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ magakorwo maikarĩire itĩ ici cia rangi wa white, na arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona kũrĩa mbere makarũmĩrĩra igongona rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra TV ta ici na hema-inĩ ĩno nĩ inya. Waingĩra mũgeka-inĩ ũyũ mũtune nĩ maabithaa nene thirikari-inĩ na maabithaa a kuma thirikari-inĩ cia mabũrũri ma na nja, na ũrĩa ũrakuhĩrĩria igongona rĩrĩ noguo ũgakorwo na bamĩrĩ, atongoria nene thirikari-inĩ, na haha mbere nĩ hagakorwo na itĩ ingĩ cietereirwo kuma Nairobi, na icio nĩ cia ciana cia President Moi na President Uhuru Kenyatta ũndũ ũmwe na atongoria nene thirikari-inĩ ta mũnini wake. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ President Daniel Arap Moi ũgakorwo haha, na harĩa mbere hagakorwo haikarĩirwo nĩ atongoria a kanitha. Kuja mapema utapata mahali pa kuketi. Na hakuna story nyingi. Wewe kuja tu, acha kubeba vitu mingi, mara umebeba tochi, mara umebeba kisu ya nyama, mara umebeba sio wembe, mara umebeba nini. Kuja tu vizuri. Wacha kubeba vitu mingi mingi. Vaa nguo tu alafu wewe unakuja. Labda ubebe simu basi. Utaingia haraka, unafanywa screen, unakuja unakaa. Kwa hivyo hakuna hapo kusema kwamba kutakuwa na restrictions, sio nani atafanywa nini, hapana hapana. Because I know he was my future. Kwaya ya thukuru wa Kabarak nĩyo ĩgakũya nyĩmbo cia kũhoreria ngoro cia makiri ma andũ arĩa magoka kugĩra ũhoro president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya. Oh, with pain and then as day Makĩrũnga mĩgambo yao rita rĩa mũico maracorera mũndũ mbica ya ũrĩa makahehenja ngoro cia andũ na nyĩmbo ciĩna cama mũiyũru. Because I know he holds my future, and life is worth a living just because he lives. Na jambo la muhimu ni kwamba hatutaki watu wabebe mabango. Hii sio mkutano ya siasa ama nini. Sio wengine anakuja amevaa t-shirt ambayo yuko na ujumbe, nyingine ya BBI, sio nyingine ya nini. Hatutaki hiyo maneno tafadhali. Labda wale ambao wanakuja wamevaa uniform ya KANU watakubalika, maana mnajua mzee alikuwa life member wa KANU, sio? Lakini hawa watu wengine wote wameweka nini, una support sio mwanasiasa gani, ukileta hiyo utatoroshwa huko nje. Mabundi a mĩtambo aingĩ ao arĩa magakorwo makĩmemerekia igongona rĩrĩ kũrĩ akenya arĩa matakahota gũkinya gũkũ maugĩte meharĩrĩria marĩa mekĩte gũtirĩ ũndũ ũkarigĩrĩria akenya makinyĩrwo nĩ mbica na thauti itarĩ na ũcuke. Arĩa maranyita itemi igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kumagaria mũtongoria wa gĩkĩro gĩkĩ megũtũra marĩririkanaga na rũgano rũu rũtigabutĩka ngoro-inĩ ciao. Sasa kwa huo mpangilio, wale maaskari wakitusaidia kuweka yale maua, tungependa yatandikike ya na rangi nyekundu ikifuatana kwa mpangilio. Tamaa yangu ni kwamba hiyo siku ikuwe kamilifu na tutafurahia. Nĩngamaheaga rũgano rwa mũthee tondũ twĩ cukuru ndĩraririkana nĩtwanyuaga iria rĩake na mathomo make tũtiarĩhaga tondũ twathomaga free. Twakoragwo twĩ yani twakoragwo twĩ ũndũgũ mũno na andũ arĩa me hakuhĩ nake. Kile kitu huyu mzee amenifanyia ni kubwa. Mimi siwezi kumrudishia chochote, lakini nilikuwa nataka mazishi yake hata kumsindikiza mara ya mwisho iwe ni moja nzuri sana ya kufurahisha, yenye hata kila mmoja mahali atakuwa pahali atakuwa akiuliza nani amefanya hiyo. Na mimi nataka kazi yangu ionekane jinsi inavyoonekana nyeupe hapa, ionekane nyeupe hata mbele ya kila mtu. Nĩ gĩtĩo kĩnene gũkorwo ndĩ na team, part of the team ĩrĩa ĩrathondeka igongona rĩrĩ. Makiri ma akenya nĩo magakorwo maikarĩte hema ici gũka gwĩkĩra wĩira igongona rĩa mathiko rĩa mũtongoria ũĩkaine na mothiũ merĩ, na akenya megũtũra mamũririkanaga kũringana na rũgano manaigua kana ũrĩa mahutanirie nake mũtũrĩre-inĩ wao. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Kabarak kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Nacio ihingo cia Kabarak ikahingũrĩra bũrũri wa Kenya gĩcunjĩ kĩa rũgano rũtonekaga kaingĩ, rũgano rũtonekaga kaingĩ tondũ rita rĩa mũico a Kenya mathikire president nĩ mĩaka 42 mĩthiru. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Kabarak kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.